Uguo niguo gikaire ngicokereria riu ndiroka kwambiria kuheana kindu gigwitwo bonuses riu ndirenda mwike uguo mukuma muthie mwena uria na ni njui ni tukurikia wira ucio Ngai amurathime na amwike wega na mutikagire na wasiwasi wira ni twambiririe na mundu kumuhurira thimu ati amwira ni Man Nyari urenda ngapesa ngacia maguta iyo ni Codman tutire na nduru twetagia twe hamwe tatu mutiki kwa mwena thina ningi tumuigirire thina ungi Ngai amurathime. Thank you. Ino nĩ tabarĩra ya Njanjo, karibuni sana thĩinĩ wa arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũthiĩte oro wega na ũcio ĩyo nĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Kabathayo na mokĩte gwetha mwari ũgwĩtwo Wangarĩ na kana rĩtwa rĩngĩ ndaigua kĩnanio nĩ mũthuri wake Karĩ Wangarĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ na hagikorwo ringi he undu wahanikire ringi he mundu kuria Wangarĩ ari please no nyende mwire Wangarĩ acoke na mucii kana kungikirema twandikire thiini ukayo guku gwa Kameme kayo ka muingi ni tukumunyitithania na andu ao twetereire andu riu mundu ungi riu wa Njanjo oke tumwambure cindano na mundu gwitwo DK Karanja uranjira wewe chonjo kuria Nyathuna kuhana atia kwina hohe kana ni heho ikuo. Alright, he kundu ndirathire mucoreke ngikuire bururi wa Eldoret ni ndi ndaigua he hotel ndaiguire muco nginya ngokira utuku akuhe njũrie riu andu aya kai muneire nyumba ina heho atia kana guku nikuo muikaga heho ngarora nginya ngirora rungu rwori kana gwina fridge kora gutire andu a Eldoret ndamugeithia muno na andu aharia kindu gigwitwo andu a taxi aharia Eldoret mundu gwitwo mweshimwa no kari haria town ni matugeithirie muno andu a taxi eka ni nguririkana ritwa ria muthuri ucio umwe wao andu acio ni andu ega muno no reke ngikwire hehwera ikundu kuu ni ndathire nginya hau kiwanja kiria giakoragwo na Eldoret Express tondu handu ni renda kwĩririkania njĩra Ngai nĩ wega ni tondu handu hau ni ndahurirwo nĩyo hĩndĩ ĩngĩ rĩ na gakonia njagĩte ciringi 50 tondu bathi ciahagia ciringi 250 na ni ndĩ na merĩ gicoka ngĩthie ro ũguo chini ya maũyĩ thoko ya West ngĩgĩthie ngĩkora nginya nĩ yakirwo mũno West kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret nĩ gwakirwo mũno andu a thoko ya West thoko nĩ njũĩ rarĩ ya muthenya wa ira no twagithiete on mission ithuĩ twĩta team Njanjo asanti sana rĩu rĩ mwega muthuri nĩ kwega ũhoro waku nĩ kwega piũ we wĩtagwo Francis Ng'ang'a. Alright, twina Francis Ng'ang'a na nguririkanie kamũiria tũgĩaria na Francis Ng'ang'a o FB number yaku nĩ 565630 account name demo K 565630 account name demo K amount ikira igana rimwe maundu maku maikare makiri chonya kendore kana nĩ gũka thĩinĩ wa screen 565630 account name K amount igana tuthi mwena ũrĩa ũngĩ reke twae marĩtwa wega wanjĩra wĩtagwo Francis Mwangi Ng'ang'a. Francis Mwangi Ng'ang'a. Maitu we mwega nĩ kwega we wĩtagwo Teresia Maitha Ng'ang'a. Teresia wa Maitha Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩ mũthuri waku? Alright. Mwangi Ng'ang'a nĩwe baba wanyu? Nĩ baba witũ. Koguo na njĩra nguhĩ mathabu macio makaingĩrana mũndũ ũgwĩtwo wa Maitha nĩ mamu wanyu? Ndona wĩna mbica na mbica ici nĩ ngwenda ũgathaũre nĩguo tũnengere mũthoni. Nũ ũrĩte? Nĩ my brother etagwo Paul. Ũyũ wĩna kĩremba? Ũcio ũngĩ. Ũyũ ũngĩ mena rori iria ciĩtagwo Mercedes. Arĩ ndereba kana arĩ? Hĩndĩ ĩyo arĩ hau nĩ kũrutwo akoretwo arutwo no no icokira kĩmenya wĩra. Ũcio ũtarĩ na kĩremba mũndũ ũgwĩtwo Mcoe ũtigana na mũkũrinũ oro hau tũtigathitangwo nĩ akũrinũ. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũyũ ũrĩte atetagwo Ng'ang'a? Etagwo Paul Kafugi Ng'ang'a. Paul Kafugi Ng'ang'a. Ũyũ nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ mwĩrake no mũkũrũ? Nĩwe mũkũrũ. Haya, nĩ wa gũciarwo ũtarĩ ũguo? 1965. Rĩu ũyũ rĩ orire rĩ? Kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũtekũmuona nĩ kuma 1993.
no mĩaka mĩingĩ 1993 ndonire andũ arĩa maciarĩtwo 1992 rĩu mena mĩaka 31 rĩu ũyũ kũra gwake ena mĩaka 30 30 years na nginya ũmũthĩ ndarĩoneka maitũ rĩu rĩ kahĩ gaka gaku rĩ kahĩ gaka korire rĩ gegwĩtwo Kabugi rĩ nĩ atigĩte twana aca arĩ o mwanake orĩire itũra rĩrĩkũ athia na ngari ici cia transport marori na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na thimũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na iria cia gũtiarĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo rĩu ũgũcoka kũmenya mwana nĩ orire nĩ wakũheire riboti niĩ nĩ kwaga gũka mũciĩ na nĩ amenyerete gũkaga nĩ okaga rĩmwe na rĩmwe na rĩmwe ndamonagĩra kanitha-inĩ okĩte kanitha tũkaumania nake rĩu agacoka agagĩũka mũciĩ aca ndokaga mũciĩ oka rĩ ngamwĩra tũthiĩ mũciĩ akauga nĩ egũka auga nĩ egũka rĩ ambata buroti-inĩ ũguo ndigũcoka kũmona rĩngĩ anine thikũ 2 kũu buroti acoke tondũ nĩ mũndũ wakundangaga hanini rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Francis kanda ĩno yanyu rĩ koguo nĩ oikarangaga ĩgĩũkaga ningĩ ĩgathiĩ na agĩkĩũra kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrĩ maigua ũhoro wake anakorwo akĩonekana rĩngĩ nĩ akĩrĩ ndereba kũgĩrĩria kuoneka Ngirogo Nairobi rĩu kĩrĩa ekaga onekana rĩ ũrĩa rĩngĩ marona rĩngĩ my cousins no ndekwenda ũhoro mũingĩ na andũ acio agathiĩ akora akadisappear ndanyita tamba nyambe njũrie kĩũria kahehe baba wanyu eho arĩho no mahĩtanĩtie nake mũciĩ gũtirĩ ona thire wega nĩ ndamwethagĩra tigiti rĩu andũ nĩ mathiaga ũguo na gwĩ kũndũ makoragwo tau he andũ twacokire kũrutana gũkũ mĩtitũ na gũkũ Naroko kũndũ maikaraga gĩthaka andũ tu mũndũ agathiĩ kũũraga koge kaũndũ kahũthũ mũno na ũkoragwo wĩ roho mũru wa kũingata mũndũ kũrĩ andũ ao na kambĩria kũmehitha maitũ ndenda wĩke ũguo warĩria kahĩ gaka gaku Paũlũ Kabugi ũmwĩre Paũlũ Kabugi nĩ niĩ mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Teresia wa Maitha na twĩ gũkũ na mũrũ wa nyũkwa nĩwe tũretha mĩaka nĩ thire coka mũciĩ ta mwarĩrie ngwaria ĩni o hau ũrĩ Paũlũ Kabugi nĩ ndĩrakwenda na twĩna mũrũ wa nyũkwa haha tũtiahĩtanĩtie rĩu niĩ ndĩrenda gũke mũciĩ na ciana cianyu nĩ irakwenda tondũ macaria ndakũĩ ona ndoĩ ũrĩa ũhana niĩ nĩ ndĩrenda gũke mũciĩ tondũ niĩ nĩ ndagĩire kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ona kũu rĩu haicagia thakame na kũrwara ndarwarire nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa gũikara ngĩciragia ũhoro waku ngwendaga kũrĩa irio ngaremwo nĩ kũrĩa ndĩrenda gũke mũciĩ na woka mũciĩ niĩ nĩ ngaigua ngenete mũno ana thoguo nĩ marakwenda nginya mwarĩ wa nyũkwa nginya andũ anyu nĩ marakwenda niĩ ndĩna kĩeha mũno nginya mũrũ wa nyũkwa mena kĩeha mũno tondũ matirĩ makuona alright ũcio nĩ nyina wa Kabugi agĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende wĩyumĩrie rĩu rĩngĩ rĩarĩ itherũ rĩrĩa rĩanake wana ũrĩa wanake rĩu wĩna mĩaka o mĩingĩ we ũcio nĩ mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwo guka mũkũrũ githĩ tiguo wĩna mĩaka igana niĩ ndĩ around 50 na wewe wĩ mũnini kũmũkĩra fourth born rĩu koguo nĩwe warĩ mũkũrũ ũcio rĩu ndakĩrorete o kĩndũ 60 more than 60 Kabugi agĩkorwo nĩ ũratũigua kana mũndũ ũĩ Kabugi atwerethere Kabugi ũrĩa ũhana wĩ mwana wa mũciĩ ũyũ ũrĩa ũgoka nĩguo tũgakũnyita koguo we no nyendage kohe mũndũ ũĩ kũrĩa Kabugi arĩ kwandĩkwo message thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original nĩ tũgũkorwo tũkĩmanyihithania kwanyu mumĩte kũ
Kambirwa Muranga Kambirwa niguo Ngai amurathime na Loko 20. Loko 20 Ngai amurathime ithuĩ nĩtwanjia wĩra na gũtirĩ na nduru tũgwĩtia maitũ ithuĩ wĩra tũkaruta tũrĩkie free of charge. Asante. Ngai amurathime. Barikiwa Na sana. ũngeithĩria andũ a Kambirwa maitũ. Asante. Alright, ndĩrenda mbica ĩyo yaharũrũkio. Ndageithia andũ a Kambirwa Maragwa. Haya, tarora harĩa thutha ũnjĩre kana nĩwe ũcio. Ndageithia andũ a Kambirwa Maragwa. Maitũ ndenda ũrore harĩa thutha. Ha. Nĩwe ũcio. Thank you so much. Alright, rĩu maitũ. Ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathira, no wageithia andũ a Kambirwa. Na ũngĩ. Andũ a Kambirwa na andũ a kanitha. Kanitha ũrĩkũ? Wa Gathoreki. Na ciana ciakwa. O kũrĩa marĩ. Mageithĩke. Na magoka thigũkũ. Thank you. Ngai akũrathime. Gĩtongero. Aya, sawa. Maitũ Ngai akũrathime. Mathaa maitũ nĩ mũno piũ. Rĩu koguo tũiga mathĩ tondũ mĩaka yake nĩ mĩthiangu rĩ. Ndona twĩke atĩ. Ndona tũmũhe kanya. Asante. Rĩu Ngai amũrathime. Na mweke maitũ. Ngwenda wĩyũmie ta kahuno ka ndengũ. Rĩu ũkeyũmia tondũ rĩu mwona hau thutha waku ndũnoka wĩ wiki. He mũndũ ũkũrehete. Nĩ ndũkuona Ngai nĩ agũtigĩirie riboti. Ĩni. Koguo warora tũtigarĩte rĩ. Ũkera Ngai nĩ wega. Alright, andũ a Kambirwa nĩ mwageithio nĩ maitũ. Thank you so much. Ndĩrenda wegũririkania atĩ thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675#. *675#. Cagũra option 1 cheza sita. Cagũra option 2 cheza na Man Nyari. Ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6. Harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000. Wĩkĩre pin yaku. Ũrahũra *675#. No banya tũmathaka makĩria ma maita matatũ. Niĩ ndiroka gũkũnengera 5000 cash. *675#. Cheza sita. Alright, athuri acio na mũtumia ũcio mabangũrwo wega. Aya, na ngona message cianyu no ciroka na andũ a Kambirwa nĩ ndona nĩ moiga mĩtambo nĩ mĩega. Nĩ hoba. No rĩu rĩ, nyambe ngũririkanie ona kũhana ũguo ndĩrenda we gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 565630. 565630 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa ke 565630. Cia mariro ikiria hakuhĩ kũrirũka na bonus cianyu cia haha na ndĩrenda wĩingĩrio draw-inĩ ya ciringi 400. Oya igana rĩaku na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa 565630 account name ndemwa ke 565630 account name ke. Rĩu rĩ mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. We wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Joseph Mũriũki Gatibarũ. Joseph Mũriũki Gatibarũ. Mũriũki Gatibarũ. Maitũ nawe wĩtagwo atĩa? Virginia Waithĩra Kĩmani. Virginia Waithĩra. Rĩu no ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Gwĩtwo atĩa? Etagwo Daniel Kamau Mũriũki. Daniel Kamau Mũriũki. Orire rĩ? Orire mamu wao no ahatie kũheana. Maitũ? Mwana orire rĩ? Orire tarĩki 15 mweri wa 10 mũthenya wa kiumia. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho. Mweri ũcio warĩ ho. Rĩu wathire atĩa? Orĩire kũ? Orĩire escarpment. Nĩ arĩ hũthĩra ya kũra? Nĩ orĩte 2021 na agĩcoka akĩoneka. Onekire kũ? Onekire Isinya. Nĩ arĩ thĩna wa meciria? Nĩ hanini tu no ndũngĩmenya. Alright, maitũ. Ndenda wĩke ũguo ngũnengere ndagĩka. Warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũmwĩre Danieli Kamau niĩ nĩ mamu wanyu. Na ndĩrenda ũcoke na mũciĩ. Na ngohe mũndũ muonete atwĩrire nĩtũkũmenya kũrĩa nĩtũkũmũgĩra. Tamwĩte. Niĩ Danieli Kamau nĩ niĩ mamu wanyu Virginia Waithĩra. Tũrenda ũcoke na mũciĩ. Na angĩkorwo he mũndũ ũkuonete no atwĩrire no tũmũgĩre kana auge gũkũ kwa Man Nyari. Alright. Rĩu rĩ nĩ arĩ family? Aca. Nĩ mwanake mũnini. Alright. Ena mĩaka ta igana? Ena 20. Na kwanyu ũiganĩkũ? Twaikaraga Girigiri
twendi tugiuka escarpment koguo aroreire ku aroreire escarpment escarpment ni mugunda mwagurite ni mugunda baba nowe waikaraga kuu riu apacire family gigiuka yuka escarpment kuda Kimende alright kuda rukuma oko nikuo muikaraga kuu nikuo maikaraga no ni njikaraga girigiri alright side Kaburi thank you yeah riu ri bica yake ni weria ihare thutha nona hare muthe hare ni we cio na riu koguo mundu wonete Daniel Kamau ni turamwihoya na gitio na hindi onekete isinya riu haria ri tuweretherwo ni tukumugira na ko he mundu wonete ta ucio please tuwira ni tukumugira maitu gwenda ugie na witikio ate Kamau ni tukumuona na gutire na nduru tugakurihia igitire hagio na nduru koguo mwahurirwo thimu ni mundu amwire ate anga mutume mbia umwire ucio ni conman na ni magete ate tondu ni thiete tiganao riu ni ndenda wikio guo mume niguo riu thece cia Njanjo ngai amurathime na mugeithanirie kuria amen thank you eno ni tabarira ya Njanjo na ndona mundu gwitwo Dan Wainaina nake ni akinya niguo atuthomere mohoro ma thaa imwe niguo tumenye bururi uria uraire na uria gugitinda na gwiciria akiri nginya na weather forecast agitwire haria tugukorwo tugikinyania na mbura ino ya El Nino. No in the meantime nyambe nguririkanie ati thiini wa kiondo kia mbeca uraingira thiini wa paybill number 565630 account name nyandikira ndemwa ke kiraigana ryaku thiini wa 5656 Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000